Yes, gatho cia mwanya muno murori witu o kuria guothe ukiri na muthenya wa umuthi no muthenya no turathi na mbere tugicakayaga muini Betty Bayo na haha uguo muthenya wa umuthi tukiri na murata wa hakuhi wa Betty Bayo na murata uria marakoretwo magitirithania nake ndagika nginya ya muico uria uramenya nginya thibitari uramenya biru kurihwo na mundu ti ungi ni Ngaruya Junior niwe ndirenda atugeithie na agitutaririe thabari ino ya muico ya Betty Bayo irakihanaga atia ogunda niki kiragitumite matigakorwo magikimenyithia muingi uria ugitigitwo na marakara ni gukorwo nduramenyithitio ati Betty Bayo rakiri munwaru. Ngaruya Junior kona nda yes geithia andu ona ukiriona kieha kieha ni kirathi gigithiraga tondu kieha ni kugayano kigayanagwo na kiagayano gigathira. Wa mbere ngwenda gucokeria mafans maitu ngatho ni uguo metekira kumira na uguo metekirite kumira ni tondu wa mundu gwitwo Betty Bayo. Ngai amurathime na kuonania wendo wanyu muingi muno. Wa keri rigi kuri aria matamenyire uhoro wa ndwari no njoe kamwe kega gukimera pole sana ni tondu wanyu kwaga gukimenya no ne hari na gitumi kiria giatumire undu ucio ugakorwo ukianiko muno tondu mwene nyaugite ndekwenda mundu gwitwo Betty nĩaugĩte ndekwenda gukorwo ati thibitari mbica igĩikio akĩanĩrĩrwo nĩ mũrwaru. Betty ndendaga so ona ithuĩ tũtingĩendire mundu gwitwo Betty gũkĩruta ũrĩa atarakĩenda tondu ona rĩrĩa araragia nĩaugaga ndarenda. So ona rĩ akorirwo akinya in coma tũtingĩtĩkĩria kũruta ndeto icio. Betty nĩakoretwo mũrwaru na Betty murimu ucio watuthuka mweri umwe na rĩrĩa watuthukire Betty nĩathire thibitari na atwaritwo nĩ muthuri wake Tash agĩkoma harĩa handũ hegwĩtwo Roy Family meitaga RFH harĩa Kiambu Road na akomire thĩinĩ wa wiki ĩmwe na thĩinĩ wa wiki ĩyo mundu wake mũmunyitirĩri wa hakuhi arĩ Ciro wa GP na mundu gwitwo Betty nĩakĩnjĩtire na tũgĩtigĩrĩra nĩ twagĩkinya kuo na Betty wiki ĩyo akĩhurũka hau thibitari wiki ng'ima athondekwo na agĩcoka mũciĩ mwega na mũgima na mundu ũtangĩona uge atĩ nĩ mũrwaru handũ. But in 3 days or 2 days mundu gwitwo Betty nĩaiguire ũru na aigua ũru twarĩ kwa mundu wĩtagwo Roy Kim na twĩ kwa Roy Kim tũthiĩte gũcerera mamu wao. Betty nĩahũrĩire akĩnjĩra gũthaitha ũkĩra haha mũciĩ. Ngĩkĩgera hau hake mũciĩ ndagera mũciĩ ngĩkora Betty ti mwega tondu ranjia nyarĩo nĩ mũtwe mwena ũyũ na nyarĩagwo biũ nĩ mũtwe mwena ũyũ na nĩ twarĩ na ini hanini hau. Ngĩhũrĩra Ciro wa GP ngĩũria Ciro atĩa na tondu ndenda gũthiĩ thibitari na niĩ ndirĩ mũrata wa thibitari niĩ ndirĩ na he kaũndũ kangiaga mundu gwĩtwo Ciro akĩnjĩra tondu Ngaruya ndenda ũthiĩ thibitari no nginya tũgathiĩ nawe rũciũ nĩgetha tũtware Betty na nĩguo twĩna Betty hau. Betty agĩthaitha akĩnjĩra ndagũthaitha roka twarokire ĩretwo RFH harĩa Kiambu Road thaa 2 cia rũcinĩ. Twaroka kuo mundu gwĩtwo Betty akĩamũkĩrwo wega na kĩrĩa gĩatũmire tũroke kuo nĩ tondu mũndũ ũcio no amũturagĩra mũno mwena ũyũ. Twathiĩ tũgĩkora hĩndĩ ĩrĩa arĩ thibitari ta iyo thakame ĩrĩa ĩkĩrirwo nayo nĩ thiru. Tũkĩanjia gwetha kĩrĩa kĩrarĩa thakame na nĩkĩo kĩratũma thakame ya Betty ĩthire. Tũgĩteithania meciria tukĩhũrĩra mandagĩtarĩ nĩ twateithirio mũno nĩ ndagĩtarĩ mũrata witũ wĩtagwo Ndĩritũ agĩtwethera thakame. So mũndũ gwĩtwo Betty agĩkĩrwo thakame ĩyo na Betty ekĩrwo thakame ĩyo agĩcoka nomu wega mũno agĩtwarĩria tũgĩkena tũkĩrĩanĩra Ciro arĩ na tũirio tũkĩrĩa hau tũkĩigua wega. Mũndũ gwĩtwo Betty tũgĩtigĩrĩra sawa no kũrikava o hanini. Hwaĩ-inĩ ũtukũ tondu nĩguo thakame ĩkagĩrwo yathiraga Betty nĩainũkire mũciĩ
na akĩheo rũtha agĩthiĩ akĩhorera. Ahorera mũtuko ũcio agĩtinda wega, akĩrara wega. Gũgĩkĩa mũndũ gwĩtwo Betty, thakame nĩ yathirire na ruo rũrĩa rũkĩambia kũmũcokerera. Akiuma mũrango-inĩ nja agĩkaya, mũnyaka mwega gwĩkorwo kwĩna neighbor akĩmuoya akĩmũtwara harĩa AAR. Rĩu gwĩtherũka nĩguo mũndũ gwĩtwo Shiro wa GP akĩhũrĩirwo, na ũtukũ ũcio nĩtwakoretwo tũgĩchat na mũndũ gwĩtwo Betty mũno. Ũtukũ ũcio tũrarĩ sawa. Rũcinĩ tene mũthuri wake America still akĩhũrĩra na akĩhũrĩra Shiro. Na kũkũrĩa nĩ kũgĩire na communication ya ũrĩa rĩu Betty nĩ anyitĩka rĩngĩ nĩ agĩtwarwo kũrĩa AAR. Mũndũ gwĩtwo Betty witũ kũrĩa AAR tũgĩũka, mũndũ gwĩtwo Kĩgomo Elda, mũndũ gwĩtwo Jane Muthoni, mũndũ gwĩtwo wa Mũmenya, mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthae, aini othe tũgĩcemania kũu, Karangũ wa Mũraya, mũndũ gwĩtwo Regina Wanga nĩwe, mũndũ gwĩtwo Sir James, tũgĩcemania ithuothe rĩu aini kũrĩa AAR. Twacemania tũgĩkora nao AAR thakame ĩrĩa Betty arenda ndarĩ. So twambĩrĩrie kũhang'a, nĩkĩo atũma njuge nĩ sorry kũrĩa matamenyire, tondũ rĩngĩ nĩ twagire time ya kũhota kwambia kũmwĩra, tũkĩona twambĩrĩrie gwetha ũrĩa Betty agwĩka atĩa kũrigitwo. So Betty tũkĩmwethera thakame, tũgĩta andũ a family magĩũka, aini wenzetu, tũkĩrana reke itwethere Betty kĩndũ gĩgwĩtwo thakame. Betty nĩ agĩthondekerwo mũthenya ũcio, na Betty agĩthondekwo kũrĩa AAR, atonyirio handũ hetagwo ICU. Na ICU twamwethagĩra thakame ICU. Kuma hau tũrĩ o kũu na Shiro wa GP no tũrahang'a, nĩ gwakinyire thakame nĩ gwĩtia tũretia kuma na nja na kũrequest andũ matũteithie na thakame. Tũkĩona AAR tũretia thakame kuma na nja, I think thĩinĩ wa ũrigiti ũyũ ti ta AAR ĩrahotana naguo. Tũkĩona nĩ wega tũteithie Betty witũ, tũmũtware kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta National Hospital, na recover tũmuoe tũmũtware either America athondekerwo kuo kana kũndũ gũgwĩtwo India. No twathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa KU, kũrĩa Kenyatta ĩtagwo ndũĩ tũmenyete referral National Hospital, yes. Betty akĩhana ta recover no ndararia, so twamwetheire private. Private tũkĩona nyingĩ mandagĩtarĩ makiuga Betty gũikara private gwake ti kwega, so Betty nyingĩ aratonyio thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo H something, agĩtonyio thĩinĩ wa ICU o kũu kũndũ gwĩtwo Kenyatta. Betty mũthenya ũngĩ tũkĩambia gwetha thakame nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ Betty witũ, tondũ thakame nĩyo ĩrakĩniara, o agĩthondekagwo o kũu mandagĩtarĩ magĩethaga nĩkĩ kĩratũma thakame ĩnyuĩke na njĩra nene ũguo. Nĩguo twakorire Betty witũ ena leukemia na nĩyo ĩranyua thakame. Tũkĩgeria ũrĩa tũgũgĩka nĩgetha Betty tũtigĩrĩre kũnyua kũu gwake gwa thakame nĩ gwathira, gũgĩtuĩka no arutirwo bone marrow, so ndanagĩkorwo akĩrutwo. Mũthenya wa ira kũrĩ Jumatatũ nĩguo Betty ahurũkire, na nĩguo arahurũkire gũkĩroka rũcinĩ. But ũtukũ ũcio even the government nĩ marerutĩirie mũno ũtukũ ũcio gũtigĩrĩra ũrĩa kwamba kũgĩa na hinya wa kũhota gũkĩra, nĩgetha twethe ũrigiti ũngĩ wa naihenya, okorwo nĩ bone marrow ĩyo ĩkĩrutwo, okorwo nĩ ũrigiti ũngĩ wa kũmwetha ũrĩa tũngĩmũteithia naihenya tũmũteithie. But Betty ũtukũ ũcio akĩhurũka kĩroko rũcinĩ, tũrakĩmenyire atĩ Betty witũ nĩ ahurũkĩte. Koguo kwenda gũcokeria still ngatho the government, even the CS Ndware, tondũ ũtukũ ũcio nĩ mageririe ũrĩa othe megũtangĩkĩra Betty
mundu gwitwo Mwaura, tumwita Mwaura wa KRA niguo tumwitaga, nyagirire mundu ya beti egutangikirwo majority leader mundu gwitwo Kimani Wicung'wa, mundu gwitwo Gathini wa Mucomba, mundu gwitwo Imelep wa Murang'a Betie Sawa, mundu gwitwo Imelep former Imelep wa Kiambu, mundu gwitwo Gathini wa Mucomba ni ndagweta, mundu gwitwo Imelep wa Kiambu nao wa Muratha, othe atongoria othe ni mokire, wa Mumbi kuma Nyeri ni mokire, mundu gwitwo Kawanjiku wa Macukuru. So beti ti ati ni urigiti kuria andu marandika ati thirikari irari ku kirari ku, beti ti ati ni gutangikirwo atanatangikirwo. Ndeke ya mwisho ni turageire na kiria giothe tungibatara gutigirira ati beti ni twahota kumuthaitira nigetha ature muoyo. Hihi ICU araikarite ihinda rigana atia? ICU kuria aikara thiku igiri kundu gwitagwo AR, kuria AR ha Kiambu Road aikara thiku igiri, na kuria kundu gwitwo Kenyatta aikara onire ona utuko mwe ndwathirire tondu ararire wodi tukirikanira riu agitwarwo ICU ndaikarire ndanindire muthenya thiini wa ICU. Koguo nduku ithatu akoretwo ICU, na niki hena andu maigane maririe one day before ati ari sawa, na angĩ tukona nginya ati nĩ matumĩire mbeca. Wa mbere nikenaga muno ni andu a social media muno, tondu nĩ moyaga contact imwe citauma ho. Tau nĩ ndĩraigua andu ake makiuga nĩo mamũrutire mũciĩ, nĩo mamũtwarire thibitarĩ, na hiyo ni wongo. Rita rĩa mbere andu mamũtwarire mũciĩ nĩ mũndũ gwitwo Sirwa GP na mũndũ gwitwo Ngaruya, wanyita. Rĩa kerĩ nĩ neighbors mamũtwarire, mũndũ gwitwo Beti thimũ yake ĩna ũrĩa twĩhokeire wa family. Okay, koguo macio mangĩ acio marauga rĩ nĩ maheni, wako na mambo mingi, na nikio giatumire wone maundu maingi tukieheria, na nikio giatumire wone ati Beti nyaugite ndarenda maundu kwaniko kwirwo tondu aingi nukora moyaga ndeto iria citari cio magacitwa nicio magacoka makahenania nacio, nake mundu mwiroreri tondu ndoima kiu igwa mbere akiamukira agitwa ni kioma. Mundu gwitwo Beti oma uria wihonya atiri, Beti akomete kundu gugwitwo Roy Family RFH ya Kiambu Road 1 week. After 1 week mundu gwitwo Roy Family magithondeka Beti wega, na Beti akiheo rutha, na Beti aheo rutha akiinuka mucii mwega, na Beti sawa. Agicoka mundu gwitwo Beti agitwita twi mundu gwitwo Sirwa GP tukimuro na Sirwa GP tukimurokia rucini kundu gugwitwo o kuu arathondekagirwo, na tukimwethera thakame, na twamwethera thakame mundu gwitwo Beti agikorwe sawa na akiagira, na twamutwarite ni kurio ni mutwe. I think ndio mutwe wa muriaga ni stroke ya muhangaga anta, na ni stroke ya mwethaga. So Beti twakinya agithondekwo wega na mutu ucio ugikira. I think now the stroke yokire kumunyitira kundu gugwitwo AAR haria Kiambu Road. Hau niho ru stroke ya muhutirie, na kuu ni kuru twamenyeire Beti kira kiramutanga, na Beti kira kiramuthinia ni leukemia. Na sorry to ask ire, hihi gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe nĩ mwakoretwo mũkĩmenyithia baba wa twana twake Prophet Kanyari? Nĩ twamũhũrĩire thimũ, niĩ mwene ndamũhũrĩire thimũ, I think ndonire thimũ ĩyo, but Beti tutiarĩ na gwĩciria mũno ũrĩa tũngĩandandũra, tondũ mũthuri wake rĩ nĩ aragĩ communicate and the family nĩ mara communicate, na egũkinya ũhoro wa kĩmũciĩ rĩ nona tũtikĩkĩra mũno. But to me nĩ ndamũhũrĩire thimũ, na mũndũ gwĩtwo scheme aracoka aramũhũrĩra aramũtarĩria, tũrorete kũndũ gwĩtagwo Kenyatta
na kuhana na gutari. Ugima wa mwiri wa Betty to ni njonetwo maita maingi mwana korwo nake hihi ni arakoragwo na thina wa mwiri before. Betty kire kite ni mwendi kwirigita muno na guthie thibitari agathondekwo. Na Betty kuma riria kwari na mbara ciake cia social media ta ici tuhuragwo, ngoro ya Betty ni akinyira handu I think akinogio ni mbara na akinogio kwaririrwo thiini wa social media. So Betty ndarendaga maundu make kurutwo nja. Betty ni mundu mwikiriri, utangikora ndeto ciake cina mundu gwitwo ucio wa GP kana ukore ringi ahurire thimu tukaria kana ukore mundu taro skimu aritie kana Eroda Kigomo kana Beni Githai. Betty ti muruti ndeto, ni mundu wa kasako gake karia gake ga kurianira kunyuanira kuria gakima gasako kau ni kwa kwira no na guku nja nyukuona Betty ni mwikeneri. Betty ndaira maundu macio atuire itwa ria gukena na nikiro na Betty hindi ciothe no TikTok kwinyogonda kwigonya tondu atuire ekwenda tu gukena. So Betty ndari muruti wa ndeto nja, so na ithu tutingia cirutire makiria ma Betty uria angienda. Sawa hihi no ni ndu wa mundu ringi utegukionete no tuhe update ya uria maundu maragithie na mbere kuria micemanio gugikorwo nginya mehariria ma mathiko. Micemanio ya mundu gwitwo Betty Bayo otore tuga haria turacemania kundu gwitagwo Blue Spring kwanjia muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi kene tukamuhurukia mundu gwitwo chairman witu Eroda Kigomo, munini wake mundu gwitwo Beni Githai, kurigana na gite kiao na hinya wao. Micemanio gutiri ingi tiga mucemanio ucio wa Blue Spring kundu ko mafans tufatie guthie, kundu ku arata tufatie guthie, kundu ku atongoria tufatie guthie kule Blue Spring Hotel. Aria maracemania kwa Betty mucie only the family, na ringi mutongoria ngithie kuo ni ru wa gucaina ibuku na ni undu wa kuheana ringi pole ciake kule family. But ya wengine mpaka waheshimiwa everybody si zote murango nyumwe tu wetagwo Blue Spring kunu kutugucemania hwaini na tugikinya hwaini family marikia guikara thi tondu mathi guikara thi committee na waikara thi uria kuro ni family hamwe na kanitha ni tukwanirira memorial service tugakorwo nayo ni tukuga iko ni tukwanirira through the chair Eroda Kigomo twanirire mathiko ni mari na magakorwo ku koguo kiria ingienda andu othe ni kumeta haria Blue Spring Hotel ukai inyuothe tunyitirire Betty kaithwa kani kega ni kairitu kende ni mundu wothe na ni kairitu gekenagira o uguo tu na Betty ndamuthaia aria mararia maundu matarimo Betty ndarendaga uguo tu ndamuthaitha aria kiria kio aria uma uria uri uma. I know ringi no arie nigetha one contact yaku, ringi no arie naku nigetha ugie na rumiriri, no ndaguthaitha ongea ile mambo ambayo unajua ndio ya ukweli kuliko ingine minyonyo ambaye watu wengi wanaleta. Hapana, oria maundu maria magirire ma Betty tondu Betty ni mwikeneri na Betty ndari na maundu 70 uguo niguo Betty hana. So ingimuhoya haria Blue Spring Hotel kuni guturacemania family macemania kwa Betty mucie kuni kuo family iracemania na kanya-ini kau Ngai amurathime. Thengiũ mũno Ngaruiya Junior, no gũtũhutĩria ndĩronete wĩna igongona rĩaku bangĩte no hena kaũndũ kwa Betty mucie nĩkũ tondũ ũkĩrĩ mũrata wake ndũgĩkorwo ũtakĩũĩ? Kwa Betty nĩ Kiambu. Aciarĩirwo kũ? Kwa Betty nĩ Kiambu gũkũ kũndũ gwĩtwo Kabete. No ta Kabete gwĩtagwo atĩa gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Kawanjikũ Kiamba. Yes, Kiamba. Kwa Betty nĩ Kiamba but ndingĩenda kũlink ũndũ wothe no nĩ njũĩte kwaga thikũ. Betty ena mũgũnda wake aragũrĩte mena mũthuri wake Tas na through the family mangĩamua nĩkuo makamũtwara nĩkuo Betty kwĩhoka agathikwo tondu Betty hau nĩ ũtũthiaga tũkarĩra kanyama na nĩ mararĩ na kwambĩrĩria gwaka nyũmba yao ya gĩcagi hau magũrĩte mũgũnda gwaka nyũmba yao ya gĩcagi. Ũrĩa mũndũ ugaga rĩu ndathiĩ gwakwa mũciĩ kũrĩa gĩcagi
So Betty, they expect through the family, through the church, ule megutwira umuthi no nie ngiona ndirona tari gwake haria Maragwa, koguo hau niho mugunda wake uri, but the family ni mekuga niku makiuga ni guku mucii, well good macio tugutikira family nigetha family itwire no Betty nyari mugunda wake uria we mwene akenagira ho na ugaga haha niho mucii na ona muthuri wake auga nie ngahurukio haha. So na Betty turi hau tukida kaburi ni ugaga hakwa ni haha anya muthenya atwitite kaburi hau tutoy ati no ta gutuonia aratuonagia na Betty muthenya ucio agitwira turi he tufia tuigana ona tuthie Dubai mweri uyu turathia na Betty Dubai turi aini 20 na Betty riwe mubangi kiuga no nginya tumbuke tuthie Dubai na atwitira mugunda-ini wake turi akaburi koguo nitakuga atiriri hau Maragwa. So nitakuga iti Maragwa ugithie ni kwa maua koguo the ni Maragwa yeah. Hau twarigira kaburi atwire haha ni ho nyendete na muthuri wake nake akiuga ona ningihuruka nitaletwa hapa koguo le family iguithanie ni hau ri si tutafuata hiyo tafuata hiyo familia. So tweterera family gutwira ora memorial ora muthenya wa mathiko na tweterere kwirwo mibango yothe ira twikirwo yeah. Sawa, thank you muno Ngaruya Junior, ndirona ta tugukorwo kiuria kingi o tiga gugikuria ona Betty akihurukite na njui hena igongona uragikoretwo ugibanga na hihi no gitaririe ni ria ki na ni ria ri tukirikiriria biu. Itagwo Ngaruya Junior muini na mutongoria thiini wa itura ria Thubukia ona turi ona kiha atugire kiha ni kugayanwo kigayanagwo ni gathira mweri 30 ndara rwimbo rwa pio to ni ndi nyimbo ciakwa cia gwitunga ngigua ndikire nyimbo ciakwa kuri aria makiugaga ndire ano wega mundu uri oi agaikaraga oi uguo ndukanabica na mundu na nikiona ona nie riria maranuma nigukena ngenaga ni ona wanuma unjite njigua Ngaruya ngoma no ngurwe ki well and good kagege kanugu no gwe wikaga no rumanaga kiu nikio giko gikeno kia ngoro yaku na ni riria ona numa ni njigua wega muno you know why to ni ngoro yakwa ni ndamirutire kwa kumionia thina Sheiru wa GP ni gatiriri angikorwo nduri ureka ni uragocithia Ngai wethie na mbere. So to me ndikorwo na thina riu ndina rwimbo rwakwa rweru muno thutha wa nyimbo nyingi ni nyirite turenda maguta ni nyirite rwimbo rwitagwo Jehova Ngai munene niguo rwimbo rwakwa rwa mbere ruinagwo biu. Nyimbo nyingi muno ciakwa ciuikaine na andu matiui ni ciakwa no cia kiroho Ngai nyahe ya favor daina cigathie muno. Riu ru rwakwa ri ni rwa mweri 30 haria the mark na ni dina hwaini ndamunyita ugeni nyuothe mugoka mafans makwa maingi muno manyendete tiga ya 5 manumaga ni akona 15 manyendete ai 15 mugoka no naciru makinumaga mugoka murie mwarikia kuria munume tondu guo noguo mukiendete na kiu nikio gikeno kia ngoro yanyu no arata akwa na aria mahoyagira na hau kinyite na nikio itakuwa ngoro tondu nie ni njui Ngai nyarihaga na nikio ona ngi support mundu ta uyu mundu gwitwo Betty nikio ni nda support Regina nikio ni akwa scheme ndari kuo ngimu support tondu nie ni njui kunyitirira mundu Ngai nyarihaga ona inyuiri ngirira kumunyitirira iria mwanjita ri ndi munyitagirira na akamwikira connection handu tondu nie ni njui kirathimo kiumaga handu hau Ngai amurathime na Ngai aromuhembia ndina ino ni kaigirwo na kindu kana ni bure nigukaigirwo na ciringi 1 2 3 kuga ni 1 ni 1000 2 3 4 5 kuingira ni ciringi 5,000 yes. Sawa na nego ni tugukorwo tugiethana ringi nigetha tukorwo tugitanira igongona wega ru gutari na kieha reke twambe tuthike tuhurukie Betty hiyo ingine tutapanga mambo ya dina. Si Mungu awabariki. Bado unasimama Subukia? Yes, of course.
No urahe ndore mafundu no urabanga. Kuria thukia ni kwega. Kuria thukia ni kwega. Maundu ni kahora. Siasa ndendaga ihenya. Nderuo ni Moses Kuria siasa ndendaga ihenya. Yendaga kahora. Wathimani uguo ni urata gukioya. Kuria thukia. Akiri Ngai uheanaga. Ĩni. Mapema sana. Ngai akiri uheanaga. Niguo. Na wa muhoya ri nyaheanaga. Niguo. Na waringaringa ri nyahingũraga. Good. Thank you so much. Ona acio mekuo ri. Gito Ngai mahoire. Na Ngai akimahe. Mutigioke tuitu kahoya Ngai atuhegete kiu. Na Ngai nyaga tutungatire andu athukia. Na ungeithĩrie Nyarari. Na mundu gwitwo Gĩikaro. Na ungeithĩrie Ruto Mũtindĩki. Of course. Of course. Nyara takwa. Na nĩ ndauga hare by the way. Thĩinĩ wa mathiko-inĩ maya ma beti. Mundu wothe harĩ mũrata wa beti na beti nĩ mũini wa bũrũri ũkũ ũyũ. Kila mtu mundu wothe uka. Mundu wothe uka. Tucakae beti kana nĩ wa mwena ũrĩkũ kana ũsupportaga ũ kana waragia ũhoro wao. Uka tu support tunyitĩrĩre beti harĩa Blue Spin. Hata kama wewe ni wa opposition, hata kama wewe ni wa government, hata kama wewe ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie tiguo wewe wĩtĩkĩtie. Twambe tuige siasa thĩ, tuige maũndũ thĩ, tondũ nĩ president witũ aheana policy yake. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki deputy aheana policy yake. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo former deputy president mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nake ndĩrona nyaheana policy yake. Othe na mũndũ wothe okũrĩa ũrũmagĩrĩra. Kila mtu ukai tuhurukie beti witũ na gĩtĩo. Ngai amũrathime. Thank you so much Garuya Junior. Atumaigua hutia rwĩmbo rũmwe mafansi maku a Nyarari ya Mũrang'a. Turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ turenda. Turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ turenda. Ngai mũtoĩ tũrĩa arathime, Jehova wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, nĩ ciakwa gũtunga. Rũngĩ tũhutĩrie rwa beti Bayo rũrĩa wendete mũno. 11 hour nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. 11 hour Ngai ndariganĩirwo. That's the message. 11 hour nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku. 11 hour Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Onawe wagĩte gĩa kũrĩa na onawe ũtarĩ wĩra Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩ ndahunjia? No mũke kanitha wakwa. Kanitha waku tũtingĩũka. No tũke. Thank you.